Nĩ ngatho na nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gatagua. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Kahũa ga kuma Gatagua nĩ gakoretwo gakĩrĩhwo wega na arĩmi magakena. Ngwaragia na mũikarĩri gĩtĩ haha njĩra maramarĩhire ciringi 120 o harĩ kiro. Na ndĩreciria nĩwe ngwambĩrĩria nake twarie nake na njĩra nguhĩ. Coke twarie na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩarĩrĩria arĩmi a kahũa na mũno mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ nginya mathirĩ marĩa makoretwo marĩ kuo. Ũka haha mũikarĩri gĩtĩ na njĩra nguhĩ mũno tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa gũkũ Gatagua. Ĩĩ ha marĩtwa njĩtagwo Nahashon Chege na nĩ niĩ mwene gĩtĩ wa Gatagua Coffee Farmers Cooperative Society. Ũrĩmi wa kahũa gũkũ Gatagua nĩ tũkoretwo tũwĩkĩrĩire na tũgathomithia arĩmi aitũ na kahũa gaitũ gagakorwo kena demand kũrĩ agũri arĩa makoretwo makĩgũra kahũa ona nĩ mokaga kinya gũkũ gũgetha. Thengiũ mũno na Wambũi ũmũthĩ nĩ wathera mũno ngwĩciria nawe cia kahũa nĩ ũikĩtie mũhuko. Njuge nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ Gatagua. Gũkũ area ĩno nĩ ĩracabu andũ a gũkũ Mũgoiri ward na kũrĩa Mũrarandia na arĩmi othe a kuma area ĩno yothe nĩ makoretwo makĩrehe kahũa gũkũ nĩ ũndũ wa gĩthĩi gĩkĩ kana factory ĩno kana society ĩno gũkorwo nĩ ĩreka wega mũno. Mũrĩmi ararĩhirwo ciringi 120 cia kahũa kana nĩcio irarĩhirwo per kilo na ũngĩrora thĩinĩ wa ward ya Mũrarandia na Mũgoiri gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩi kĩrĩa kĩrarĩhire bei ĩrĩa njega mũno. No nyende njuge nĩ tũkoretwo tũkĩnyitĩrĩra arĩmi na especially hau wagweta hau tũragĩtungataga bũrũri, na ũndũ ũmwe twambĩrĩirie nĩ kũ make sure nĩ twekĩra mbeca thĩinĩ wa Cherry Fund na mbeca cia kũrĩhĩra arĩmi a kahũa mathirĩ. No ngĩguũria budget ya mwaka ũyũ Nĩ ndĩramakire nĩ kuona atĩ National Treasury nĩ mararengire mbeca cia Coffee Cherry Fund, na nĩ tondũ budget ĩyo ndĩrĩ ĩrahĩtũka mbunge nĩ ngwenda kũ assure arĩmi a kahũa, tũrĩ andũ arĩa maumĩte kũrĩa kahũa gakũragio, tũtigwĩtĩkĩra ciringi ona ĩmwe ĩrengwo thĩinĩ wa kuma Cherry Fund. Nĩ ndĩronire nĩ hararengirwo ciringi birioni ĩmwe iratigara igĩrĩ handũ ha ithatũ, nĩ tũkũ make sure nĩ ciacoka. Na tabarĩra ĩrĩa twambĩrĩirie ya kũrĩhĩra arĩmi a kahũa mathirĩ, ma tene. Nĩ ndĩronire onayo ndĩnaheo mbeca rita rĩrĩ, no nĩ tũkũ make sure tondũ ndĩrĩ ĩrahĩtũka mbunge budget, nĩ twacaĩra arĩmi na kũmarĩhĩra mathirĩ macio ma tene o ũrĩa tũrĩhagĩra arĩmi a kũrĩa Aigwa na arĩa angĩ. No nĩ ngwenda kwĩra arĩmi othe a kahũa Kenya congratulations tondũ mwaka ũyũ ũcio ũrahĩtũkire nĩ tũronire nĩ maragĩire na kĩo kĩingĩ mũno na nĩkĩo tũrona umithio mũnene mũno thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. Nĩ tondũ ta rĩu wĩra ũyũ twarugũria ũmũthĩ nĩ arĩmi marutĩte na koguo wĩra ta ũyũ tũngĩona ithĩi nyingĩ ikĩruta wĩra ũcio, nao ũgitĩri magoka makaingĩrĩra, tũkanyihia ũici wa kahũa, tondũ ũici ũkaga ũkarenga arĩmi moko. Tũngĩnyihanyihia maũndũ ta macio, no twanyorokia mbeca cia kahũa, Wambũi. Haya, thiĩ na mbere na kũnyorokia kĩharũ. Macio nĩmo twĩ namo kuma gũkũ gĩthĩi gĩa Gatagua. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.